Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre tũnyitanĩre na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Rĩrĩa Ngai ahinga mĩrango, ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia gĩkĩ gĩothe. Na ndigĩrĩriganĩrwo atĩ mwaka ũyũ thimu itũ nĩ Ngai mũhingũri mĩrango. Tondũ ũyũ mwaka Ngai nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango tũratũringaringaga, kana twana mwĩhoka tũhingũrĩre na ndĩrĩ yahingũka. No makĩria maita maingĩ Ngai akĩhingũra mĩrango nĩ amĩhingaga, na nĩkĩo tũrarora ũhoro wĩgiĩ mĩrango ĩrĩa Ngai ahingĩte na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa mĩrango yahingwo. Januari yothe twarorire ũhoro wĩgiĩ mĩrango ũrĩa Ngai amĩhingũraga na mĩeke na opportunity iria Ngai egũtũhe tũgĩthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria nĩgetha atũhingũrĩre mĩrango. Na angĩkorwo ndwathikĩrĩirie ndũmĩrĩri ĩyo ya Januari, tafadhali ririkana no ũthiĩ YouTube, ciothe ikoragwo YouTube nĩ recorded, no ũcirore. No thiĩ Facebook page, ciothe ciĩkuo no ũcirore. Na to ũguo no ũthiĩ forum cia podcast, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Spotify. Ũngĩthiĩ wethe Rwĩga rwa Mana korwo ũrenda Gĩkũyũ kana Charles Peter Inspirations ũkorwo ũrenda Gĩthũngũ nĩ ũgũcikora kũu, ciothe ciĩkagio kũu na no ũcithikĩrĩrie na ituĩke cia gũkũmĩrĩria. Ũngĩthiĩ Apple Podcast cirĩ o kuo, ũngĩthiĩ Google Podcast cirĩ o kuo. Ũguo ndũrĩ na excuse ya kwaga kũrathimwo, tondũ ndamu icio ciothe no ũciĩrorere no tuĩke wa kũrathimwo. Rĩu rĩ, ira nĩ tũronire atĩ Ngai angĩkũhingĩra mũrango waku wa ũndũ ũrenda gwĩka nĩ ũrabangĩte gwĩka, no Ngai nĩ arega. Ndũgatindie wĩ hau ndũkeũrage ũkĩrigagwo nĩkĩ. Ngai nĩ ahingĩire Paulo mũrango wa kũndũ endaga gũthiĩ kũhunjia na akĩmwĩra aca. Na reke ngwĩre Paulo nĩ aiganire thĩinĩ wa Macedonia kũrĩa Ngai amũtwarire. Na mwaitũ mũthĩ tokorwo twĩ Macedonia nĩ tũrarigwo karĩ kĩ Mwathani. Reke ngwĩre hena ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa Macedonia yaku. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, ĩ mũrango rĩrĩa wahingwo nĩ ũndũ wa waganu waku kana nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkĩte ũtarĩ mwega? Nĩndamenya nĩ ũĩ andũ Ngai amaheire opportunity no makĩmĩbro, marutaga wĩra warĩ mwega mũno no mwĩtĩo ũkĩma bring down. Ona korwo ti mwĩtĩo, amwe makĩrĩ bring down makĩiya, makĩoya mbeca cia kambuni makĩbutwo wĩra, kana makĩruta wĩra na matharũ makĩbutwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũcaba mararigwo nĩ atĩa. Tokorwo nĩ mũndũ warĩ na very good relationship, unfortunately akĩmĩtake for granted na agĩtuĩka wa kũretwo down, kana relationship ĩgĩthira no mũthĩ atũra na pain na regret. Maybe you are the one na nĩ ũrarigwo. What do you do rĩrĩa Ngai ahinga mũrango because of your own mistake? Na rũgano rũrĩa rwega mũno ingĩririkana nĩ rũgano rwa mũthuri wetagwo Samson. Samson nĩ tũmũĩ thĩinĩ wa maandĩko. Ũrakĩririkana njamba ĩrĩa yarĩ na hinya, yũragaga mĩrũthi, yathiaga kũra gate yaika kamĩoya kamĩtwara kĩrĩma igũrũ. Nĩguo maandĩko maraiga wika akĩhũthĩra rũthĩa rwa ndigiri akoraga andũ ngiri. Nĩ mũndũ ndĩrakwĩra kĩrathi gĩake kĩarĩ kĩa mwanya, apũrĩaga mũbira rigi ĩngĩ tũtangĩhota kũpũrĩ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ. No reke ngwĩre nĩ akinyire handũ hihi nĩ ũndũ wa mwĩtĩo kana kwaga kwĩmenyerera akĩ-lose preference ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. And I know ngĩgweta ũhoro ũyũ ngĩaria ũhoro wa Samson, amwaitũ no tũririkane kũndũ twarĩ so favored, twarĩ so preferred, na unfortunately opportunity ĩyo nĩ yatũrire nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nĩndĩrenda gũkũririkania atĩ Ngai ti wa mweke ũmwe tu, Ngai nĩ wa mweke wa kerĩ, God of another chance, wa gatatũ kinya wa igana rĩmwe. Na reke ngwĩre Ngai ndagivaga up on us. Ona angĩkorwo twĩ thĩinĩ wa thĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mistake twekire, Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ, nĩ atũririkanaga. Tokorwo wĩ handũ ũracaba because of something you did, nĩ werĩtwo ndũgeke ũguo no ũgĩka, and maybe you are suffering, maybe wĩ handũ nĩ ũragiĩka. And I know so many people matekire relationship for granted. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũnyarirĩka maranyarirĩka, matũra maugaga narĩ korwo nĩ ndoĩ, nĩingĩacaicire mweke ũcio Ngai ahete, nĩingĩatekire care of my marriage, nĩingĩatekire care of my relationship, nĩingĩatekire care ya wĩra wakwa ũrĩa Ngai ahete. Reke ngwĩre God can still remember you even in a position harĩa ũraigua ta wĩ defeated kana to losete, tondũ Ngai nĩ Ngai wa another chance. Rĩrĩa Samson akinyire handũ na unfortunately akĩheana hitho yake kwĩ Delila na akĩrengwo njuĩrĩ ĩrĩa yarĩ source ya strength yake ĩkĩhũthĩrwo nĩ Ngai,
reke ngwire nĩ akinyire handũ agĩkũrwo maitho na agĩkora enjera, agĩkora in a position of shame. Samson ndetĩkagia atĩ no anyitwo nĩ Afilisti, ndetĩkagia no mamuohe, ndetĩkagia no atuĩke entertainer. Wĩra waku nĩ gũthĩa ngano, ũgĩtindĩka gĩthĩi kĩu, kĩhiga kĩu kĩritũ mũno, nacio thũ ciaku no gũkena ũrakena, tokorwo ndĩrakwarĩria na nĩ ngano ũrathĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa makũĩ in the height of your glory nĩ gũthekerera maragũthekerera. Reke ngwĩre Ngai nĩ aheanaga another chance. Rĩrĩa Samson akinyĩte handũ hau, arĩ kũraihu na andũ arĩa ekaga tendaga kũhonokia, ndigũ cia Isiraeli matiarĩ hakuhĩ atĩ nĩgetha moke mamũteithie. Arĩ wika thĩinĩ wa kambĩ-inĩ ya thũ ciake, akĩnyũrũrio, agĩconorwo na ũndũ wa gũthĩa ngano. No maandĩko nĩ maigaga nĩ amenyaga atĩ even in that position of shame, Ngai nĩ wa matha maingĩ, Ngai nĩ ekũmũkinyĩra. And maybe you are there, tokorwo you may be in a prison of some sort, kana njera, kana nĩ ũrarigwo God, you are all alone. Andũ arĩa wendete, hihi arĩa wendaga gũkenia, they are very far away from you. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ na indo, andũ arĩa mwenjoyaga nao me kũraihu mũno nawe, ndũrĩ handũ ũngĩmona. Reke ngwĩre Ngai wa matu-inĩ, he is still accessible. Samson nĩ akinyire handũ na akĩhoya ihoya rĩrĩa rĩkĩtwo nĩ ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri, na nĩrĩo rĩtagwo Judges 16 mũraini wa 28. Rĩrĩa ihoya rĩa Samson akiuga atĩrĩrĩ, Samson akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Mwathani Jehova ndirikana, we Ngai ndagũthaitha ũnjĩkĩre hinya o ihinda rĩngĩ rĩmwe, no reke ndĩrĩhĩrie kũrĩ Afilisti na igũtha rĩmwe nĩ ũndũ wa maitho makwa merĩ. One more time, Mwathani ndirikana one more time. Mwathani ndĩ thĩinĩ wa gĩconoko gĩkĩ, ndirikana one more time. Mwathani ndĩ thĩinĩ wa ruo rĩrĩ, ndirikana one more time. No ngĩthiĩ na mbere gũthoma, Ngai nĩ amũririkanire, na maandĩko makaiga Samson akĩũraga Afilisti aingĩ kĩhinda-inĩ kĩu gũkĩra rĩrĩa rĩothe atũũraga muoyo. Reke ngwĩre, our God is a God of another chance. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na njono, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na ruo na gũtũũra na mang'ũrĩ. Waririkana harĩa warĩ na harĩa ũrĩ mũthenya wa mũthĩ, you can reach out to God. Nĩ Ngai wakũhete chance ĩyo, na Ngai ndakuĩte arĩ o muoyo, no akũhe chance ĩyo rĩngĩ. Akĩhe Samson chance one more time. No ngĩthiĩ na ibuku rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Hebrews chapter 11, harĩa twaragia ũhoro wa njamba cia wĩtĩkio. Samson hau nĩ arekondetwo ta njamba ya wĩtĩkio. Ithuĩ tũmũĩ mũndũ wabĩirire nĩ ũndũ wa mũtumia wetagwo Delila, mũndũ wa kũrirwo maitho. No Ngai nĩ araiga Samson no njamba ya wĩtĩkio. Nĩ anjĩtire atanakuo, nĩ anjĩtire na akĩnjĩra one more time. My brother, my sister, I don't know harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no wĩre Ngai one more time. No wĩre Ngai he kamweke kangĩ, Mwathani, you can do it for me. No ũndeithie, na nĩ ndĩramenya no nyambarare rĩngĩ, I can do it one more time. Na reke ngwĩre ũngĩthiĩ kwĩ Ngai with genuine repentance, Ngai nĩ wa matha maingĩ. Maandĩko moragia mũtumia rĩ no ariganĩrwo nĩ kana gake karĩa eciarĩire, age kuonithia tha kana karĩa ongithagia. Ngai akaiga no eke ũguo, andũ no meke ũguo, no niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Ũngĩmũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũmwĩre Mwathani, thĩinĩ wa thĩna ũyũ ndĩrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, give me one more chance. Nĩ Ngai wa tha nyingĩ, na reke ngwĩre nĩ egũgwĩtĩka na no akũhatũre. Shame is not your address. Pain is not your address. Ũguo iguaga is not your address. Ngai no kenoke kĩũndũ na thũ iria iragũthekerera, unfortunately maige ti therũ nĩ kũrĩ Ngai ũtungatagĩrwo nĩ so and so. Mwĩtĩkie wone ũrĩa angĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na watwĩra atĩ rĩmwe mĩrango no ihingwo nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, nĩ ũndũ wa waganu witũ kana ũndũ twĩkĩte. Na ndĩraririkana my brother na my sister arĩa mangĩkorwo mena position ya ruo kana gĩconoko, hihi nĩ ũndũ wa ũndũ mekire na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Mwathani, kiugo gĩaku kĩraiga atĩ we wa matha maingĩ, Mwathani, na atĩ ndũteanagĩria andũ aku tene na tene. Na nĩkĩo ndahoya my brother na my sister agĩgũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ ũrĩa watuĩkire kũigua wa gũthikĩrĩria Samson no kĩmũhonokia. Mwathani, thikĩrĩria our brother, no thikĩrĩria our sister, no mahe one more time, mahe chance ya gũtherema rĩngĩ, mahe chance Mwathani mwega ya gũteithĩrĩria rĩngĩ, mahe chance ya gũcaina rĩngĩ. Mwathani, mahingũrĩre mĩrango, mone ũhotani waku, ũgarũre gĩconoko kĩao. Mwathani mwega gĩtuĩke riri
waku wa kwĩgocithia naguo. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maragũtura nĩ ũndũ wa family tondũ nĩ marucirwo nĩ mamecire opportunity cia mbere. Mwathani maririkane arĩa maragũtura nĩ ũndũ wa mawĩra kana biacara tondũ nĩ mamecire opportunity iria wamahete. Mwathani maririkane, tuĩka wa kũmohera, mangĩũka kũrĩ we makwĩrirĩre, Mwathani mohere and give them another chance. Twerekereria moko-inĩ maku, tũrĩithie no twĩke wega, tha ciaku no tigwa ikorwo hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twohaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengiũ mũno Julius Kamau Njoroge, wĩ mũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera wĩ Juja. Gladys my sister, wĩ kĩrathimo na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Bento Benz tagwo kwĩ ndĩ wĩtaga Nyarari. Ngai akũrathime my sister nĩ ũndũ wa message yaku ona nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Yes, Gladys yaraiga God of another chance. Nĩguo Peter Njoroge, Regina Kariuki, Ngai amũrathime na mwĩke wega na reke. Don't allow failure to be your last address. Ngai witũ nĩ Ngai wa another chance. Nĩ aheanaga chance kũrĩ arĩa mamũkaĩra. Mũtigĩtindie thayũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyaga na ndaheo prayer request nĩ hoyaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thengiũ mũno.